Nikio ndakunyita ogeni thini wa tabara ya kwibanga ne tuko tukiariria maundu ngurani ngure meguteithiriria guthi na mbere na kuhuthia turo stress igwagwe naguo turo twike wa ukorwo githie na mbere na ningi gutuika ni ati murigo ukugayanwo ukoragwo wi nuthu ugae ngwicia niguo guthia ati have solved when you give your problem ukorwo we have solved gakunyita ogeni thini wa mitambo ya Kameme TV na ngurega hingo ciothe tuoka haha ni kwaraniria ugithie thini wa Kameme TV Kenya iyo ni fan page ya Kameme TV Kenya ukorwo gishare no gishare ne tuko twikinyira andu gitora kuhoteteka ugithini wa fan page etagwo Gugu wa Karaja MC kwibanga na no twandikire ndumirigu kwatukira 2182 21182 iyo ni njira ya gutwandikira na ningi ni wega gwikara ugitwaragirio nigetha tuko tukimenya hihi ura tungiguteithia na njira kana iri ingi hurira andu eri kana tatu thimu umene twambirie tabara ya kwibanga kuria guothe mari metikire kunyitanira hamwe na ithi aikorwo Ngai ni akurathimite na muthuri na mutumia kana mutumia etikira kuona tabara ya kwibanga mwe hamwe nigetha tuthina mbeko tukianaga ugi uyu nigetha maundu mothe matuike magukorwo magikinyanira ningi ni tuga ni ati tabara ya kwibanga ndithondekeirwo ciana ino ti tabarira ya ciana ino ni tabarira ya andu agima tondu twari horo wigi hiko na ndira makorogwo me hiko-ini ti ciana ni andu agima kuwe korwo wina mwana netikiria thia kome nigetha akahota kuroka thukuru wega na ithuĩ tuthina mbeko tukiria maundu maitu na njirira yerekereire nigetha maundu mothe matuike magukorwo makiri mega o ringi ni gwenda kunyita ogeni witikire kwani hamwe na ithuĩ ringi thie kuria gwa Kameme TV Kenya iyo ni Facebook ocie no thie thini wa fan page to Gugu wa Karaja MC ocie nigetha gutigirira ati ni toko twikinyira andu ingi toria kuhoteteka utwandikire ndumiri nguhe kwatukira 21182 na toko tukianirie na njira njega ni ngwiriria andu maigano na ati wandika message ya Mother's Day ni guguthomera ni guthoma ciganona tukiambiria thini wa tabarira ya muthenya umuthi atakinyitie miaka 18 nganyita ageni itu ogeni thini wa studio citu na aya ni ukimoetwo na kotu hamwe no ni tukoretwo tu hamwe nao na tukakena mno Pastor Sue karibu sana. Asante. Bishop Jenga karibu sana. Asante. Na Diana Tutine karibu sana. Reure tutanamba kumageithia tutiambe twire congratulations. Congratulations. Amen. No kwalia wa mwisho nigetha no kwamba kwalia wa mwisho tabo tugeithie nigetha akorwo a relax. Thank you. Ndenda kugeithia mwiroreri witu wothe wa Kameme TV ndimwire karibu sana thini wa kwibanga na ndireciria ati maundu maria tukwaria nitugutuika andu ma kumeka nigetha tutuike akurathimo ni Ngai mwathani amurathime tugitereta ndereti ira twinayo umuthi njitagwo Pastor Sue munene. Amen. Na aria magwitaga twatwa maundu mau ni utigite kana ndiratiga tondu magikoragwo Bible-ini na ninyenda kumenyithia muthikiriria wakwa uhoro wa sex waritio 187 there are 187 verses in the Bible that talks about sex. Koguo horo wa sex to ni Ngai waumire naguo na we part ya mundu no nginya tutwarithie ndeto icio na ingi mandikoro maigite fatie gwekirirwo yes twikina na andu aria matari ahikani matikage na tuatua no mundu wothe weke hiko-ini tuatua ni must otoria Bible yugite. Is it godly to discuss sex with your partner? Very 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 godly. Kaundu gaka ri niko mwagiro ni kwaria muno tondu kwikorwo kwina thini wa tuatua reke ngwire thina ucio thia finances ini ugathi thini wa communication maundu manyu mothe makaragana tondu kiu nikio gitumi kiria giatumire ume mucie kwa mamu wanyu na utige baba wanyu nigetha mucemanie na mutumia waku na through tuatua tukagia na ciana tugagikena twarikia ciana tugathi na mbere na tuatua nginya Jesu agagicoka. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Thank you. I love your courage. Amen. Na ni joy ni twalithagia ndeto icio wega. Amen. Ni turi na Bishop Jenga na kenona thuti uri muda hiyo mothe smart muno. Karibu sana Bishop. Asante. Ndutugeithie. Ni ngugeithia mwiroreri wa Kameme TV na nyambe njokie ngatho muno ni andu aria makoretwo makiaria na ithui kuma mahinda maria twari haha ni tukoretwo tukiamukira thimo na tukiaririo na thuri ri ni matumanite muno athuri akuria rikia guko uguo mwena wa Rift Valley athuri makoretwo makiuga maundu maria muraria ni maundu mekuo bio no kindu kiria tukwenda mutwaririo muthi tondu nderuo njuke twaria uhoro ucio na Pastor Sue ni njue ni tukwaria uhoro ucio tondu athuri ni marengirwo uhoro wa twatwa na makibagwo ati nigetha atumia matigathuke ndiu kana atumia ni magithukaga no ni njue athuri matire uterus uguo na magithi kubanga family ni ndarigwo marathie kurutwo ki no ni tukumera kiria marutirwo tondu riu uhoro wa twatwa ni wathirire athuri magicoka makiigwo thito na nie ni ndirameririe undu umwe ni hunjitie riu ni hunjitie miaka 38 ndi muhunjia na ni ndiramerire nie ni hunjagia no muoyo ni kuheo ngaheo
Uguo tinie ngaheana nikuheo ngaheo ndi muhoi wa muoyo na ingiaga gukena gwakwa ona iguru ndigakena. Uguo athuri me thiini wa thina wiho umahinyiriirie muno. Na ndirarangagia na athuri to uguo wiki ri anake aitu boy child ni mathirite na maraninwo ni kindu kiretwo njohi. Mundu wa marika manini ona ti wa marika makwa arainuka gwake agakoma rungu ruo riri agacoka agatonya undu wiho ndirerirwo ni tuutherie tondu ni twaregire kwaria hindi wengi tutiawaririe wega. Athuri maranjirie tathii mututhereria atiriri niki kiratuma atumia maruithio tondu atumia maruire na mararua kia hitho tondu andu aya maranyua njohi ici no maregwatia na ne njui nie ne njaragia handu hangi ngakinya handu ngauga atiriri guoyo turagio kia mucie. Uguo ngaria ngauga atiriri ni kuri na thina munene muno tondu anake aitu marora makiugaga maranyua njohi ya gucokia rui mukaro. Uguo ni tukwariria ni mukaro uriku uracoka. Okay. Thank you so much. Diana tugeithie. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩrori wa Kameme TV na nĩ ndakena mũno nĩ twacemania mũthenya ũngĩ na nyambe njuge happy Mother's Day kũrĩ atumia othe na kũu nja no nawe Pastor Sue wĩ haha na atumia anyu tondũ nĩ mamũtugĩte nĩ atumia a bata na ndakena mũno nĩ wega nĩ kũni congratulate. Ngiuma haha ndaumire na ndũmĩrĩri ya Pastor Sue. Na nĩ tungatĩte mũthuri ũcio wega. No rĩu tondũ rĩa tungataga bũrũri no mwaka ngĩragĩcokire wĩra narua no maundu ti gwibanga maundu no gwibanga koguo ni turagoca Ngai na nginyie ngeithi cia CEO witũ wa TFGM board ndia kumwira ni ndiroka tondu uhetwo wira no muhaka ugathika na thirikari ni iri mitaratara yayo koguo ndingiuma uguo nyumba njuke tucoke tuhutie maundu ma FGM na ni board iyo hetwo wira ucio koguo ni ndimamenyithitie na njokerie Kameme ngatho ni gutwitikiria gukorwo guku. Thank you. Heno ugira Diana atia tamwire kaundu ndenda kumwira ati tutikaigino muthuri ndari maundu maingi especially ungikorwo uhikitio ni muthuri muhonoku biu toro rahikirie Diana. Athuri mendaga tugitio na gitio giaku ni miario yaku na ciiko ciaku igatwarana na ningi riria ahitia ukamuhandu ta muthamaki nake gukuhandu ta queen. Koguo ni ngienda gukwira atiriri kihiko giaku ni gikwagira muno tondu wina experience ya kuigana na ni tondu wa gutukana na andu hena knowledge nyingi muno wakwa waite. So you will find yourself having a very wonderful marriage and mine is to wish you all the best and especially in the area of Twatoa. Imitirire wega biu tondu Bible ni twirite wega tutikaimane na please mutumia wothe urathikiriria akorwo wina muthuri tiga kuimana heana indo icio tondu gutiri uhoro wa tuatua iguru tuatue koroko guku thi koguo ni wega twike maundu maria Bible twirite twike na koguo ni ndenda gukuwishira all the best in your marriage na ni tugutwarana karugendo na ni tuguteithania maundu maingi tondu na ukiri na ugi ungihota kundeithia kana tuteithie nigetha tuhote kunyitia family citu wega. Thank you. Asante sana. No I wish ado Mother's Day. Ndenda ku wish muthikiriria witu wothe wa Kameme TV ndenda guku wish all the mothers a happy Mother's Day na ngwire wi mundu wa bata muno na ningi tutingituika mothers tutari na fathers. Koguo na thuri aitu ni twenda kumucokeria ngatho ni gutuhe support ya gutuma tukinye hau tukinyite. Mwathani amurathime na mwike wega. Amen. Thank you. Gusia gutindaheana equal chances. Ndena mundu ngenda ku wish Mother's Day. Hii ni mami witu ri mami witu etagwo Mumbi na Monica na ni mukuru na tarugwa ikarite thi ndoreire njikaraga nake gwakwa ni mukuru ni hindi na 94 na ni ndirakena ona taru ngeino kadi mukora o anjetereire na ni mami wa magegania ndiramu wish Mother's Day na mutumia wakwa etagwo Esther. Wow. Ni ndiramu wish Mother's Day ni ahotaga guthambia ngaigua na ni ndi mutheru wakwa maundu ti moru ni uthambitio wega mutuge Ucio ni mutuge Diana he mundu kwenda ku wish nĩngwenda ku wish mũndũ wa mbere ũrĩa ndenda ku wish biũ ndenda ku wish mami njoke wish my sisters na
atumia arĩa othe ndungatagira na umuthi nĩ tũgũkũngũyagĩra mutumia mũrata witũ tũmwĩtaga Wairimu wa Mũciri, nĩ mutumia Ngai atarĩ atanahĩra na kana, na tũrona Facebook-inĩ yake andĩkĩte ndoĩ ũrĩa egwĩka ũmũthĩ tondũ nĩ Mother's Day. Tũrabanga na atumia tũmũhe surprise tondũ tuonaga gĩtungata twana na njĩra ndiganu, twana tũrwaru, so twathiĩ kũmũkũngũĩra tondũ she is a mother in her own capacity. Na mutumia mũrata wakwa ũtungatĩte kana aheirwo nĩ Ngai, kana kena wathe wĩtagwo Mama Toni, na kana kau already nĩ mwanake mũnene, rĩu athomeire ODJ ona arĩ ona wathe kũmean disability ti inability. Koguo nĩ atumia bata mũno na nĩ ndenda kũmawish Mother's Day, na cũcũ ũrĩa ngĩtuĩtwo twakĩrĩ o muoyo, cũcũ nĩ ngwendete mũno na ndakũwish happy Mother's Day. Thank you. Asante sana, tugacokia ngatho na nĩ ngwenda kũwish mutumia wakwa etagwo Betty. Kana nyina akui tuikaraga nake gwakwa. Happy Mother's Day Betty, na nĩnjũĩ maitũ witũ kũrĩa Kĩmende tagwo nyina Anjiko wa Karanja kũrũ gwĩtagwo Kĩmende gũkũ Matathia. Nĩ ndĩ mutumia ũrĩa wanjerire mutumia wakwa etagwo nyina akui kũrĩa Mũngũ-inĩ kũrĩa Maragwa. Happy Mother's Day na arĩa othe maratwĩrorera, happy Mother's Day atumia othe, tugakenda mũno na njĩra njega. Nĩ tafari ya mũthenya ũmũthĩ, nĩ njũĩ kuna mũndũ maingĩ mũno tũbangĩte twatigirire kwarĩria Pastor Sue, tondũ hiko nĩ ikoragwo ciĩna mbara nyingĩ na challenges ciĩkuo. Na rĩmwe hihi hĩndĩ mũgũtara mũndũ, hihi ũngĩtũkana mũndũ ũmũtara aingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, hihi nĩ mwathomithagio ũhoro wĩgiĩ kũhandle conflict especially hĩndĩ ũrenda kũingĩra kĩhiko-inĩ? Kĩũria kĩega mũno. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa premarital counseling nĩ gĩthomo kĩega mũno kũrĩ arĩa maratonya thĩinĩ wa kĩhiko, but unfortunately generation ĩno twĩ nayo, andũ aingĩ nĩ makoragwo na mentality atĩ nĩ moĩ kĩrĩa marabatara gwĩka na nĩ makonania ta maramenya, maybe nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ social media-inĩ na kwĩna information nyingĩ mũno ĩroka through Instagram, Facebook, WhatsApp, you know, andũ makona ta moĩ ũhoro wa kĩhiko. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, premarital counseling nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũtatonyete thĩinĩ wa kĩhiko, tondũ he expectation mũndũ akoragwo nacio ũtarĩ ũrahika kana ũtarĩ ũrahikania, no watonya kĩhiko ũgakora atĩrĩrĩ ũguo ũra expectaga tiguo kũhana. Na koguo nĩ wega gũkorwo wĩna mũndũ ũrahota gũgũtongoria gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ no nginya mũhĩtanie. Kuhitania muthuri na mutumia ni kawaida, tondu muticiaritwo mwina meciria mahanaine na muticiaritwo muone maundu undu umwe. Mwagire o mundu ena muonere wake wa maundu, na koguo ni wega o mundu wothe wi kihiko-ini na mundu wothe urenda gutonya kihiko kana mundu wothe urahikire umenya atiriri ati conflict no nginya ciuke, tondu kwina difference yaku na muthuri. Ona naturally ra tuhana ri muthuri ndahana mutumia na mutumia ndahana muthuri, koguo by nature ati mutihanaine is a cause of conflict thĩinĩ wa marriage. Koguo ndĩrenda kuga atĩ premarital counseling nĩ njega mũno. However, ũhoro wa conflict management no iginowagwo mũno tondũ andũ makoragwo na haraka mũno kũrĩkia ũhoro wa sex na ũhoro wa na conflict management ũtihandũragwo wega, na nikio andũ matonyaga kĩhiko-inĩ mena expectation ciaku kana matanya maku maga kuhingio ni your husband kana your wife ri ugakora ni kwagĩa na kĩna ngũĩ. Ndenda kuga atĩa nĩ wega mũno mbere ya ũhikĩte ũmenye atĩrĩrĩ no mũhĩtanie. No njugaga atĩrĩrĩ kũhĩtania mĩario ri, kũhĩtania mbeca ri na kũhĩtania maũndũ marĩa makonainie na family ri ti kuga atĩ mũtigane na ti kuga atĩ mwĩthũ. Ni conflict yagĩrĩirwo nĩ gũtũma mwĩke ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũmũgucia mũikare mwĩ kĩndũ kĩmwe na kũmenya atĩrĩrĩ mũthuri wakwa ndendete kaũndũ kau, mũtumia wakwa ndendete ũndũ ũcio, then akorwo ndendete tũgwĩka atĩa nigetha ũndũ ũyũ ũtige gũtinda ũgĩcokera. Tondũ ũkoraga most of the families ikoragwo na conflict kana mathĩna ũndũ no ũrĩa manjirie mĩaka ya mbere noguo matũraga mena thĩna naguo, na thĩna ũkaga nĩ tondũ rĩrĩ mũthuri ndarathikĩrĩria mũtumia na mũtumia ndarathikĩrĩria mũthuri, o mũndũ ena meciria make. So ũgakora atĩrĩrĩ mũtumia nĩ agĩire mathũgũta tondũ nĩ araigua mũthuri ndamũthikagĩrĩria na vice versa, mũthuri agakĩgĩa na marakara kũigua atĩ mũtumia ndaramũthikĩrĩria. No njugaga akorwo gwĩ solution ya bata thĩinĩ wa marriage nĩ gũthikanĩrĩria. Thikĩrĩria mũthuri waku ũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ arauga, na tiga gũthikĩrĩria nigetha ũmũcokerie. Thikĩrĩria nigetha wa mbere ũtaũkwo nĩkĩ kĩu arona, nĩkĩ gĩkĩ kĩramũhe ruo, nigetha ũndũ ũcio ũtige gũtinda ũgĩka atĩa
ugicokera, but most of the times rĩa kwagĩa na conflict thĩinĩ wa marriage ukoraga muthuri areciria ũrĩa mutumia akimutariria ũrĩa arenda maundu mathie nake areciria ũrĩa kumucokeria. Riu ugakora atĩ mutiraiguithania mĩario-inĩ na mũngĩaga kũiguithania mĩario yanyu ugukora maundu macio nĩ megũ affect maundu maingĩ mũno. Koguo communication thĩinĩ wa kĩhiko nĩguo ndĩmeraga na gĩthũngũ, communication in marriage is important as blood is to your body. Atĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũikare haha nĩ tondũ thakame nĩ iracera. Oko thakame tiracera ona moko maya tũraikia tũkĩaragia tũtingĩhota. Koguo communication nĩ ĩtwaraga nĩyo kĩbara, nĩyo steering wheel ya marriage. Na kĩrĩa gĩatũmire mũhikanie rĩ nĩ kwaranĩria. He ciugo mũthuri waku akwĩrire na mũtumia waku agĩgũcokeria mũkĩendana. Mũtiacemania mũkiuga no, nĩ kwarĩ na mĩario. Na koguo tondũ nĩ mĩario mwaririe na mĩario yarĩ ya gĩtĩo, mĩario yarĩ ya wendo, mĩario yonanagia nĩ gũkũmenyerera, ĩgĩtũma mwendane na mwatũraktane nigetha mũikare ta mũthuri na mũtumia. Koguo rĩrĩa watinia communication thĩinĩ wa marriage ĩyo nĩ gũkua yanjagia gũkua. Koguo nĩ wega andũ makamenya communication nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ũndũ ũngĩ kwenda kuuga ũhoro wa communication nĩ ũkoragwo na thĩna ngũgĩ. Rĩrĩa mũthuri mwabanga kaũndũ na mũtumia waku, wacoka wathi wacenjia meciria, tiga gũcenjia meciria na wage kwĩra mũtumia, tondũ mũtumia wothe ũrĩa ombĩtwo na mũthuri wothe ũrĩa ombĩtwo ũngĩmũtigĩra blank spaces no wage kũihũria na meciria make. Rĩu ũgakora atĩ nĩ mũrahĩtanĩria ũhoro wa communication, tondũ he karĩko mũrarĩ nako ũracoka we ũracenjia no ndũnera mũtumia waku na ndũnera mũthuri waku. Rĩu o mũndũ ageka maũndũ make at the end of the day wakora nĩ meka atĩa nĩ mahĩtania. Koguo thĩna mũingĩ ũkoragwo thĩinĩ wa marriage ũkoragwo nĩ ũndũ wa communication plus upbringing ya mũndũ ũrĩa mũndũ arerirwo nĩ participataga part nene mũno thĩinĩ wa marriage. Mũndũ wothe waumire family onaga mamu wao akĩhũrwo kana baba wao akĩhũrwo, ũhoro ũcio nĩ ũma affectaga emotionally, tondũ o mũndũ mũtumia enda inya, mũtumia akoragwo na nda inya. Nda ya mbere nĩ ĩno ĩkuaga mwana, nda ya kerĩ nĩ ya meciria make intellectual womb, nda ya gatatũ nĩ emotional womb, na nda ya kana nĩ ya kĩroho. Athuri makoragwo na nda cigana? Ithatũ. Matikoragwo na physical no nĩ makoragwo na nda ya meciria marĩa marehagwo nĩ ciugo njega kana ciugo njũru, arabu nda yake ya emotions. Muthuri nĩ akoragwo na emotions na tũthiga kwĩhenia atĩ muthuri atĩ gũtirĩ atĩ athuri makoragwo andũ matahĩ feelings. Someone ombirwe na feelings. Na nda ya gatatũ ya muthuri nĩ spiritual. Good. Koguo nderehagĩrwo nĩ gũkorwo ĩnoru mũno gũkĩra nda iria cingĩrĩ nĩ ĩno ya kĩroho, tondũ kĩroho nĩ kuga atĩa wĩna ngwatanĩro yaku na Ngai, na Ngai he ũrĩa aragĩria muthuri na akarĩria mutumia ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũikara thĩinĩ wa family. So kĩrĩa kĩna bata nĩ rĩrĩ, upbringing yaku angĩkorwo nĩ yarĩ toxic kana nĩ wonaga mamu wanyu akĩhũrwo, baba wanyu nĩ akĩhũrwo, wagĩrĩirwo nĩ kũmenya wĩ mũrwaru emotionally. No ũndũ ũcio ũngĩaga kũndirwo naguo ũkaũkora ũgĩthumbuthũka kana ũkĩwĩka kĩhiko-inĩ. Good. Ona nĩ weka wega nĩ kũrehe atĩ ona mbara imwe tũrona andũ marutanĩtie nacio ũhoro kĩhiko-inĩ. No he kaũndũ Pastor Sue ngwenda tũthikĩrĩrie mũthuri ũyũ agwetire hĩndĩ ya gwĩka introduction ũrĩa athuri monetio rũkũngũ thĩinĩ wa kĩhiko. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ tũnganĩte noko na athuri maragerera tũigue ũhoro ũcio? Wa mbere rĩ ndĩrenda gũsupport Pastor Sue na njuge atĩrĩrĩ, ihiko iria thaa ici today, ihiko iria athuri na atumia arĩa maratwĩrorera angĩ nginya nĩ age ya 70 maroka gwakwa wabici makanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ korwo nĩ ndoĩ ndingĩaikarire na mũtumia ũyũ, tondũ mũtumia ũyũ rĩrĩa magĩire ciana rĩ mũtumia nĩ ehereire mũthuri na agĩcoka mwena wa ciana. Ũguo mũthuri atonya nyũmba rĩ nĩ ta ahikirie TV, aikaraga thĩ metha-inĩ akerorera TV. Ũguo communication hĩndĩ ĩrĩa yaka thĩinĩ wa kĩhiko rĩ athuri nĩ he mwaria ũraririe na ndirenda kũmũsupport kana kũmũkararia arauga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ arwaru meciria, na it is true, tondũ ũrakora mũthuri ũcio aikara nyũmba rĩ, tarĩu tũrarĩ mathiko mararĩ na kĩeha mũno, mũirĩtu ũroragĩtwo, mũirĩtu wa age 25 aroragirwo nĩ mũrũme, mathiko macio mararĩ na ruo, tondũ mũirĩtu wakwa wa mbere rĩ ena 25 years, no ũyũ ararĩ mũirĩtu wa 25 na nĩ mũhiku, aroragwo gĩkuũ kĩhana kĩa ũnyamũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, onokorwo mwanake nĩ mũnyite rĩ, ũngĩrora maũndũ marĩa marehanagĩrĩra ũhoro wa kũragana rĩ marehanagĩrĩra nĩ tondũ mũndũrũme ndarĩ na communication. Hũthĩre niĩ
de bishop nie huthire nie hindi ria ndagire communication kihiko-ini na by the way ni ndarekeire mutumia ucio tondu ciana ciakwa ikire ngima na nä ndäraciheire rå tha rwa gå thiaga kå må geithia na ndäracihe rå tha rwa gå thiaga kå må geithia na ndäraciä ra rä u å cio nä mami wanyu na gå tirä må ndå å ngä må tigithå kania nake å guo arå me nä marä na kä hoto gä a kå rera ciana na cigane na metä kä rie njiage kuona nyina tondå kä u nä kä hoto å cio nä nyina no mathä na marä a thuri marona rä nä niä ngä hå thä ra rä rä a communication yagire gatagatä ga kä hiko rä yarehire kä ndå gä tagwo mbara nditimå rano nä ndarutire wä ra warä må nene må no wa gwethera ciana kansora nä tondå wa maå ndå marä a ciana cionaga Bishop wa boruga mirero hau uguo tondu ni ndira twambe tuthie break hani nigetha tuke tuere rugano rwaku na njui Diana na kena rugano egutuhe na nikio gitumite tukihana nigetha tote uko tukeriria andu ra maragera ru hwai no muthi because andu ra maraturira pastor su kwina andu ingi muno no ngira andu ra makoretwo magitwandikira message nitwetirie tabare yo mwatigithirie nigetha tuke hau Bishop kugu twambe tukiro hanini tu na ke Diana akorwo akunda tumaye tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga no twambirie tabarira na kio tukwirago thina mbe kukenia hamwe na ithu eko no ngenda kwani hamwe na ithu twandikire kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no thini wa Twitter Instagram kuda kuria kugi guothe gwakira James kwibanga waraniri hamwe na ithu tugacokia ngatho cia mwanya muno rio twanite hamwe na ithu Ive Namu thank you Rajenera twirorera muno tugacokia ngatho cia mwanya muno na no nguthi na mbere kungithoma message iri ukuretwo gitwandikira cia kuwishanira happy Mother's Day no nguthi na mbere kungithoma happy Mother's Day to my wife Triza Dongo watching from Narok etagwo Samu Dongo thank you happy Mother's Day to my mom Esther and my mom Janet Jerry akiwa Kambwe thank you God bless you na rothe maratwirorera tugacokia ngatho cia mwanya muno tugacokeria tabarira itu Bishop ni atwira mathina maria akoretwo akiona arwe makigerera no ni gwenda ona muno ningura tugifocus na abe atiri thiini wa kihiko kiria wari nakio kiari toxic ri hi wabirie kuona maundu ni mambia guthukira no mundu pastor su mundu ni onaga red flags wa mbere ri kihiko gutiri kihiko giukiraga rucini rumwe gigathuka kihiko kianjagiriria kaundu kanini muno na niko kaninite micii mingi kihiko ona gitianjagiriria bedroom kianjagiriria kitchen ugakoraga ni uraheagwo cai ngikora ndiraheo cai ni ndiraheagwo mai ma maitho ngikora ndiraheo mai riu ni wanjiriria kuonio atiriri haha ni hari na guthimana mahinya uri ungi ungikanio ni atia after kuimwo cai ri ungika atia tigo kiuria nikio tana heo cai ni woria nduri na moko riu na nä gå thiä gå thiaga handå å kuma nyå mba ä yo å rakarä te na å gathiä å gacoka hwainä å gakora å gä tonya hwainä nä å koraga nja å gatiga kä ratå nja å kaingä ra å gakora nginya gå tirä å guo å thiä harä a å racitigire na hä ndä ä yo ndå kå ria nä kä kä rathi na mbere woria å korio atä rä rä no tarä na moko rä u ä yo nä rangwenjia gå kuonia atä rä rä nginya kå rä a capa ndå kå rä a na to sapatu na to sapa ona twa riu kwanja maundu macio mothe riu niwekirwo mathabu maku na werwo uthio kihuragia anja kuma hau ri ngukaga undu ungi nie ndanjiriirie kuona ciana kuhuragwo bara itari gitumi na githiini wa kihiko kiria kirehaga thina pio andu makenaga muno magika twa no hoka mushara wa twa mushara ucio niguo ukoragwo wi thina uria ukurorwo tondu riu ciana urakora mwana ni aguthwo ruhi na tieji ya kuguthwo ruhi uguo ciana icio cionaga watonya nyumba ikaihura guoya ikanjia kuinaina uguo ciana cianjagia kuoya image ya tiriri baba niwe thina niwe utumaga mami atuhure take ngurie Bishop atiriri rabe rugano na rugano rwaku ngurie atiriri mukihikania mwari na wendo kama kawaida uria andu mahikanagia na mwaki wa iguru reke ngwire thaici niona tondu ni njikaga andu makihikania counseling ni nyambaga kumarora ndungimera ati tiga ni nyambaga kumarora ngona wendo cio wao hari okinyite ngona uyu ti wendo wa guturia kihiko he wendo tari wa guturia kihiko na niguo ndari naguo kaire wendo riku cutara wa guturia wendo tari wa guturia kihiko ri ni ati mutumia ucio ona ndangienda kuona ukiaria na pastor Shu
ni possessive mutumia ucio akuhimbiria agakunyita uguo ucio ti wendo wa guturia kihiko tondu ndaria na pastor Shuri taru ndi guku Kameme haha hena pastor Shu haha hena madam Diana na tuma guku ri o mundu ekuhuga arorete njira ciake ingithie ngore Esther uria wakwa arakarite muno na niguo mukwaragia na pastor ucio kimuroraga muno yani ni kurania atiriri mundu uria na pastor ucio ne kwaragia horo wa tu mundu uria ena kiroho gia kwanjiriria gugwikuira uguo ikaraga gwaku wi mwikuirwo okay riu ri ni wambiririe kuna to red flags ati nduraheo cai ciana ni ciambia kuhurwo we ta muthuri ni weciragia to gwita ka mukunji ni getho menye thina wa mbere thina uria munene athuri aria honoki makoragwo megithiururi-ini matahotaga kwiruta pastor Su athuri aria honoki maturaga githiururi-ini matihotaga kwiruta na niho njiraga athuri atiriri nie ni muoyo hoyaga na ndiwe ndakinya ku iguru ngerwo atia uguo no nginya thamake gwakwa ta muthuri nigetha thikiririo ta muthuri ti ta bishop ndari githiururi-ini kia ndini uguo ona ndariria mutumia mundu wa mbere gutengerera atengeragirira bishop akinya kwi bishop agoka bishop akajeta akajikaria thia kanjira we muhunjia na mitugo yo ndiraigwa ya gucirithagia mutumia ti Ngai okay riu ri no imo irio na nduraria irio na ni kwambia na haro ya graduate re githie ki haro ino yanjiriria gukura ri yanjagiriria kurehera ciana depression hau niho tuma tondu ciana nyingi na iritu aingi maratonya kihiko-ini mena depression no yumite kwao micii yaumire yarikia kuma yanjiriirie mutumia wakwa ni athie conference Mombatha na ni jaragio horo wa conference wega mutumia waku ni athire conference Mombatha na conference ya Mombatha iri thiagwo ni atumia yukaga kuririmia thuri maitage rutata ng'ondu ono ngithi tura-ini rianyu no wone muthuri umaga rucini guotera riua bara ariuma riua ria thwa okay reke tuge na story yaku atiriri mutumia wakwa thi conference Mombatha ri oka gwathire atia muthenya uria akinyire ni ndamakire muno tondu he kindu arume tutetikagia arume tutietikagia ni kuri witchcraft uguo ka atonya nyumba athimurire hacio ngitika ngimuri urenda atia akinjira ngwendaga cai ndiamba gwika mathabu ni nie nguthie riko ndimurugire kana niwe wagiriire akinjuri ko taraigua ndiretia cai uguo kindu kiria kia mbere ni gutengera riko narua muno na kuhurutira njiko na kumurehera cai riu ri asa twiri atiriri hari ukombo karanja ngugi hari ukombo arume me thiini wa guotha ici tinie nyiki hindi yo ndari thiini wa ukombo Ngai ni andeithirie ngiuma okay bishop tutariria atiriri you know the story is interesting ni wathire no arugire cai ni ndarugire cai na ngimuhiuhiria mai magwithamba na ngimuhurira nguo we yes tondu na wicoba hindi yo ndi under authority riari rita riaku ria mbere kana ni riari ria mbere kuhura kugo ni mahinya maria mena hinya ni mahinya maria auma namo conference iyo ya Mombatha na arume ni mari na thina tondu ndarikia maundu macio mothe ni twakinyira handu tugikivurugana muno kivurugano kiari kinene na nginya gwikinya handu akioya thamosi akinjikiria na ni ateithagio ni muthigari na ni nyendete thigari muno na tondu kwanja ni o members aingi akwa NGO ira ngoragwo ndugamiriire ya Voice of Men and Children ni aingi muno ni o members no muthigari ucio ni amuteithagia muno tondu niwe wanjikira gafingu mutumia ahurage na muiko ni huritwo na muiko no ti kuga ati riu muiko ndurugaga ngima gwakwa riu ri bishop ri you have a very interesting story na andu ni marathikiriria pastor Su riu ri ni waikirio ni wekora thiini wa kiundu tarahota kumenya ni kiundu kiriku riu mutumia no uramurugira cai no uramu mai magwithamba na no urahura nguo ningi ni we ni wageragia gwitunyukithania thiini wa undu uyu undu uria ndageragia gwitunyukithania naguo na uria watumire nyume thiini wa undu ucio ri ni wa mbere kwamba gwitikira situation iria ndi tha icio no nginya nyanjiririe gushare nona maundu maria maraturaga ithu arume ni kwaga gushare tondu ndanjiririe gushare
ni tukimenyana na Madam Diana twamenyanire ni tondu wa go share story ngishare story iyo ngirwo we ndurabatara guthie thibitari urabatara mahoya ngianjiriria mahoya riu mundu rumi uria utari muhoyi ureciria niki kingi muruta hau tiga gikuo ngianjiriria mahoya ndanjiriria mahoya niguo gwakwa kwahianire Vietnam utari wona indo cikiina ndaci nyumba abo nyitirire hau ni tuguthi na bena story of Bishop nigetha tutariria gwathire nike tuke kwi Diana nake ri Diana nawe you have a very interesting story. We ni Diana no atuturi ura waingire thiini wa kihiko kono ndirikane no ria motwanete na muthuri ucio no ria nginya agukuagira bagi no ria kuonagia wendo nike tuke twambirie atiri wambirie kuona red flags ri twambirie hau nigetha mundu atwane hamwe na ithuĩ. Nie red flags ni ciari kuo no ndiwe kana ni gukuo ni kiugo wendo ndiacionaga ku wendo waku wari utoria wari na Bishop niguo wendo ucio wa ni kwirwo nderagwo na ndanerwo no ngaputo fadu no riu wonaga ta riu tuge Pastor Sugo kianjire haha kairitu ni ndona hatari hega gwiciria ni ndari na wendo na witikio muingi muno he muthuri koguo ni nderwo ndonaga ta mundu araigua wiru tondu ndaroraga ngona muthuri ni anyendete gutiri kindu atara provide gutiri undu ataranjikira na nona riu kuhithwo maundu maria maingi ndahithitwo na kiugo wendo na last time gwicira nda mentionire ati ndacokire nginya kumenya ni ari na kihiko kingi thutha wake akuite niguo ndacokire kumenya ari na muhiki ungi na magite nake nginya mwana na muhiki maikarite nake miaka 8 koguo ni hatiri undu ndoe tondu ni ona riri ndirerwo ngiuma wira ngamuhurira thimu oko ni kanitha-ini ngamuhurira thimu ni ndakinya ni eguka gutugira koguo muturire wakwa waririre muturire muthiururukie ni muthuri na nie na ciana mundu wa nanja ri muiritu wa wira koguo twari gakakuni ni ka muthuri we ni ahotaga gwika maria arenda gwika na kuunja no riu ithuĩ na ciana twetagirira oke twetagira tuheo guidance ni muthuri koguo nie hakwa red flags icio cionagwo ni andu angi no nie ndiraciona ndendaga Diana oime na kuja ndakagĩe na information ingĩtũma amenye kĩhiko ũrĩa kĩrĩ thĩinĩ wake koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩaheire information tondu ona ũrĩa wahe already ni ndamwĩra muthuri wakwa ndangĩka ũguo mũndũ athiĩ gũkwĩra na nginya atumia nĩ manjĩtigagĩra rĩu tondu ngwiciria nona uria atumia meranaga koguo ni ta makoragwo mapacite information uria no ngimwira gutiri undu angi angika ni ndari na trusted nene muno but he maundu maria nie ndonaga but gacoka ngauga ni kwinyihia nona uria tubundithagio Ephesians 5:22 tukerwo ati mutumia nyihirie muthuri kwinyihia ti kuhinyiririo niguo ndirarikirie kumenya muturire-ini na thutha wa experience yakwa ya guserve andu a Ngai kwinyihia ni gukorwo wenyihitie mugeka maundu ta uria murathwo ni Bible no ti gukiga no menya he kwinyihia gutwikaga gukiga na riu hau niho ni ndari tondu nderwo cokia cai uyu riko maita 5 ni noguo ngwika ngarehe na anjira ni muhoro na rima ni urona uria uratoga ona ndangiukunda no ringi ona ko ringi ni time arapass niguo oko ni arenda guthii kuria kungi but riu akona time yake egupass na kuthima hakiri he undu urugire kana he undu njui koguo maundu ta macio nie ni ndamonaga okay he undu nderirwo no ndiwe kana nima tondu ndikahe ndi anjirire athiete thabari no ndacokire kwirwo agurire marigo na igwa gikomba no nderagwo thutha-ini muthenya ũmwe riu rĩrĩa wĩragwo maũndũ rĩu ukauga nĩ mekĩkire macio koguo ukirora nginya ni kwari na tumaheni kihiko-ini na kihiko kingĩingĩra maheni hĩndĩ ciothe gĩtithĩaga kũraihu no ũkorwo ũkĩhenia mũndũ ũcio ũngĩ na ndekũmenya no Ngai matu-inĩ nĩ amenyaga na agakũrĩhia koguo maũndũ macio mothe niĩ nĩ ndacemanirie namo red flags ciarĩ kuo but niĩ gwiciria ni ndaigire wendo iguru wa muturire wakwa na iguru wa ciana ciakwa ngioya wendo ngiwiga mbere thutha wa wendo ngikira muthuri koguo moka haha iguru hatiri undu ungi ndonaga
Pastor Su, Yes. gusi ni urathikire experiences ino igi Diana na Bishop na yodo Bishop igatiriri kibendo giki wonaga andu mena kyo ti kindu ati uhingite maitho na nduracenjia kibendo kiu andu ni mekwenda merore Bishop o commentate ya Pastor Su kwenda kuga atiriri maundu macio Bishop auga na Diana ni mama na he signs iria itumaga mundu amenye mundu uyu ti biu kiambiriria mukianjia kuhikania mundu uyu ndendaga gugutwara mucii ni akuhithaga muno ni arenda muikaranie ona mugie ciana gakwira ihi ke tuikaranie ona tunginya tumenyekana gugutengeria muno to ni aramenya atiriri watwarwo mucii ri he maundu kumenya make hihi ni ahikanitie no raganite no ona he tu maundu twake twikaine mucii tondu maundu ma mucii ni maragio gicagia andu matihotaga kuhitha undu wekikite kwi mundu ungi na koguo njiraga muiritu ngamuria atiriri ni muraikarania hamwe ni muthiete kwao aratinda akinjira atiri twambere tuikaranie na tugie ciana ni tugathie ngamwira reke ngwire wona wanjia family yaku on the wrong path ndukahota kumituria tondu kungigia na thina thiini wa foundation yondu undu ucio twaranaga nginya undu ucio ugithi na mbere gwika atia gukura koguo gakora atiriri mundu ndarenda umenye mucii nigetha kikiumana gutiri mundu ungihota gukinyira wa mucii ndui mamu wao ndui baba wao gutiri sister ui na aratake ri guikara kimakiriticaga mundu wothe ati muri arata na nona mundu ucio ni makoragwo urata nake no amuria kaundu gake agakwira kaundu negative iyo ni red flag ya gukuria atiriri how come ni murata wake na ndamuria kaundu anjiraga wachana na uyo ni murevi ni maraya na ni murata waku that means ugu arakwira niguo nake ahana to nitukira gwatiriri nyonia murata waku na ningumenya mitigo yaku ikorwo ihana atia ikorwo ihana atia so undu mwe niguo undu ucio auga he undu Diana auga gutire andu ega ta abusers gukunja woi mwathani abusers moi kwivanga gukunja ni wotaranaga ciana cieni agatara atumia ene agatara athuri aria angi gukunja koragwo na ritwa rinene muno no gwake mucii mutumia na ciana kana muthuri na ciana ni moi mundu uyu he is not real koguo wagiro ni kumenya ungiona mundu wothe mwega na nja ati ni woheanaga mbia kungikorwo kwina harambe ni athire anga irua anga king ruracio no kona ni aria rutaniria muno maundu mandu no maundu make akariganirwo nimo ucio ni abuser na iyo ni sign ya gukwira atiriri ithare tondu mundu ndangicenjia na abusers maticenjagia arafu kaundu kangi makoragwo nako ni gutinda magikwira sorry casual gometa atiriri casual sorry casual ni sorry wa insist ya kwira atiriri si nimesema sorry kwanza ni wewe uliniprovoke kama ungeni provoke mimi ningesinge kuchapa gutindage kwani atiriri ati wewe ni wotumaga do you know what he is doing ni reverse psychology arenda wimene na wanjie kwiuria ciuria kai ngorogo hana atia mundu wothe wikaga uru ni muthuri kana ni mutumia arafu muno athuri agakuhura acoka agakwira ni sorry no ni tiga ni we no ni we undakaragia we ni we waragia takirimu we ni we waragia takubafu mundu wothe waragia tu maundu tu ucio ni abuser na reke ngwire na mutumia wothe athikiririe na muthuri wothe athikiririe ucio mundu ndangicenjia na uria wagiro ni gwika number 1 wagiro ni kumu expose na tutige kuga atiriri ati sasa niende nikaambia watu shida zangu alafu watu waanze kuongea huku reke ngurie nguge witu niki kiu urauga ndukwenda kwaria gya kihiko na iko ciothe ni ihanaine gutakiri undu ngikoragwo thiini wa kihiko ni tuatua mbeca ciana mathainiro na maundu maria magituragia muthuri ni maundu ma kawaida na Bible ni yugite gutiri undu mweru ati wina guo thiini wa family waku tari na family ni wengi so ukoraga atiriri na gutinda gikwira atiriri sasa mwage na gathina akuria atiriri ri mutumia tawe wina ciana 5 na 3 uthi wikario thi ni cancer akwiri atia ni gutiri mundu unginjariria nie na kugaga gutiri mundu ungimwariria ni gutiri mundu ungi ni correct ni ndungi ndwara kwi mamu wanyu riu ati tuikare hau thi tugiciria turacirira niki turenda guthie tuthie that's an abuser and ndirenda kumwira na mundu wothe waragia uguo ndacenjagia ugutura na ruo rwa ngoro na rwa mesi na ndukahota ku move forward nduhota guthie na mbere kiroho nduthia na mbere meciria ugakingitara ugakora mundu confused nginya ciana ikanoti
baba witå ti biå mami witå ti biå nä njä rä ngå kå chance nä getha tå tarie atä må ndå wothe å ragå tindä ka gacä-inä ga kwä mena å mwä menyerere umwe menyerere na mundu wa gutinda agikwira sorry kwanza nimesema sorry basi sorry okay haya nä tå thiä oro wega må no na is a very interesting topic na nä njå andå ingä må no maratwandä kä ra magatwä ra mau nimo maå ndå andå arä a marakorwo makä gerera no tå ikä rio hanini tu nä tå gå cokereria tå thiä na mbere na kwä banga